Mocarĩ-inĩ ya City gũkũ Nairobi, nĩkuo amemba a bamĩrĩ cia anake arĩa matharĩkĩirwo na makĩũragwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi mwena wa Buruburu magomanĩte kwamũkĩra riboti ya ũthuthuria wa mĩĩrĩ ya ciana ciao nĩguo mambĩrĩrie mĩhang'o ya mathiko. Ruo rwa mwana rũritũhĩire aciari a anake erĩ arĩa maretanaga wa tata na maikarĩte nja mĩĩrĩ ya ciana ciao ĩgĩtambũrwo rita rĩa mũico nĩguo ũthuthuria wambĩrĩrie. Mwĩrĩ wa gatatũ ũtambũrĩtwo ta wa Benson Mwangi Kĩnyua. Ũthuthuria wa mĩĩrĩ ũtabanĩtio nĩ ndagĩtarĩ Peter Ndegwa na thutha wa mathaa matatũ riboti ĩrĩa aumbũkĩte nayo yugĩte atĩ Benson Mwangi Kĩnyua ũrĩa bamĩrĩ yake ĩyumĩrĩtie ũmũthĩ nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 22 na ena nguraro ithano cia rithathi. Brian Mwangi wa Kariũki ũrĩa wĩna ũkũrũ wa mĩaka 24 arathĩtwo maita 12 nake Julius Mwakia wa Mwangi wa ũkũrũ wa mĩaka 25 ararĩ na nguraro ithathatũ cia rithathi. Kũringana na riboti ya ndagĩtarĩ Ndegwa, no mwĩrĩ wa Brian Kariũki wa Mwangi arutĩte rithathi ĩmwe kĩero-inĩ. Nguraro icio ingĩ nĩ cia kũrathwo, rithathi ĩkoimĩrĩra mwena ũyũ ũngĩ wa mwĩrĩ, na ũthuthuria-inĩ wa ciĩko cia njũragano cia mũthemba ũyũ, nguraro ta ici cihũthagĩrwo kuonania atĩ mũrathwo na mũrathani matiraraihanĩrĩirie. Maabithaa a borithi magĩthiĩ na mbere na ũthuthuria wao, maya kũhũndũkĩra mbica cia CCTV iria cirĩ hakuhĩ na harĩa itharĩkĩra rĩrĩ rĩatabanĩirio. Kwa mũhiano, harĩa anake aya moragĩirwo hena CCTV na mwĩhoko wa bamĩrĩ nĩ cikorwo mũthenya ũcio nĩ ciarutaga wĩra. Andũ arĩa moĩ kũbuatĩrĩra maũndũ maya, thirikari, maingĩrĩre nĩgetha ihoto cia ciana ici citũ cioneke. Ũguo nĩguo tũrenda tu. Maabithaa a DCI no mahũndũkĩire rũgano rwa tene rwa anake aya atatũ na mĩgendere yao, kuona kana igũrũ rĩa kwendia nguo na iratũ cia mĩtumba, he ũndũ ũngĩ ũmwe wao kana othe mekaga ũngĩcũngĩrĩria matũngio gĩkuũ kĩa mũthemba ũyũ. Rithathi ya mũmũ ĩrĩa ĩrutĩtwo kĩero-inĩ kĩa Brian Mwangi Kariũki no ĩhoketwo gũteithĩrĩria gũtarĩria nĩ mũcinga mũthemba ũrĩkũ wahũthĩrirwo, ũndũ ũrĩa na njĩra nene ũngĩhũthia cira ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mocarĩ-inĩ ya City kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.